ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ũrĩa kambuni ya India ĩrakomborithio kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA thutha wa President Ruto kwaria on Sunday akĩaria na marakara maingĩ mũno nĩ ũndũ wa maandamano maya maratwarithio na mbere bũrũri-inĩ nĩ Gen Z. Maũndũ nĩ monekana kũgarũrũka thutha wa Gen Z rĩu gũbanga maandamano kũrora kũrĩa JKIA makĩihũria mbica ici kũrĩa marakiuga atĩ rĩu nĩ Occupy JKIA. Arĩa makorwo makĩmuramura magathĩti kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ magĩkorwo magĩtarĩria kĩrĩa kĩrakarakaria Gen Z. Immediately that the airport, Jomo Kenyatta Airport, is not on sale. Gen Z maugĩte marakarĩtio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ nĩ gũkomborithio kĩwanja gĩkĩ kĩa ndege kũrĩ kambuni ĩmwe ya kũrĩa India ihinda rĩa mĩaka 30. Ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ũrĩa kambuni ya India ĩrakomborithio kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA na ndeto ici irahanĩte ta cigĩtwo irĩ thiri nene mũno kĩharo gĩkĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kĩrakomborithio kwa ihinda rĩa makĩria kana rĩtanyihĩire mĩaka 30. Ithugunda rĩa muthenya wa ũmũthĩ rĩa mĩrũrũngano rĩretwo Occupy JKIA na nĩkũbangĩtwo ũrĩa barabara ciothe iria ithiĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege ikũhingwo atĩ nĩgetha mĩbango yothe na mĩhang'o yothe ya ũkui kĩharo-inĩ kĩa JKIA ĩhane kayagaga na ĩhane kayarũgama. Mũthenya wa ira rũhonge rwa Kenya Airports Authority nĩ rũrarutĩte ndũmĩrĩri rũkĩra thĩ yothe makinye tene nĩgetha thabarĩ ciao itikagagio kana itigacoke gũtuĩka nĩ igũthagathagio nĩ maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Posta ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtherema nenda-inĩ nĩ ĩroiga atĩ mumo nĩ ũbangĩte kũrũrũngana kuma Gĩthũrai CBD no ũndũ ũmwe na kũndũ kũngĩ gatagatĩ ka Nyorobi nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park na haha nĩho hatanyĩtwo nditimũrano ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ nditũ mumo magĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na borithi. President William Ruto kũrĩ mũthenya wa Sunday nĩ oigĩte gũtirĩ mĩrũrũngano ĩngĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na akiuga rĩu nĩ eharĩrĩirie kwĩhanda na nĩ ekũng'ethanĩra na aya marĩtwo Gen Z tondũ nĩ amahete kanya kaiganu na akenda ageka maũndũ mamwe marĩa makoretwo makĩorotwo na ona akageria gũkorwo na mĩario nao no na president oigĩte ũguo na akoneka akĩaria na maũndũ ma kwĩrwo makeni nĩ kũroneka ndũmĩrĩri ĩno yake ndĩtũmĩte mũhĩtwo wa mumo ũcenjie na no maroiga atĩ no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano na makĩhĩta onao matiragwagwa na ũndũ ũmwe ngathĩti ĩno raiga atĩ ũndũ ũcio wa president kwĩhĩta ũndũ ũcio ndũcenjetie no he ũndũ ũmwe ũcenjetie. Gatheti ĩno raiga ũndũ ũmwe ũcenjetie kuma Gen Z mambĩrĩrie mĩgomo nĩ thabarĩ kĩmũruti ũcio President William Ruto. President William Ruto ndarateaga kanya oro na kamwe ga gũthiĩ nja wa bũrũri hĩndĩ ciothe ona kanya nĩ arathiaga thabarĩ ona nĩ arakinyĩte handũ gũgagĩcoka gũtuĩka atĩ o thutha wa thikũ cigana ũna nĩ mabũrũri-inĩ wa Kenya nĩ athiĩ thabarĩ mabũrũri ma nanja na nĩ ũndũ wa kũgegania ũyũ atĩ